Ĩmwe ya biacara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩka wega mũno gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ nĩ ũthondeki wa mĩgeka, mbagi oro ũndũ ũmwe na thikabu ta ĩno haha ndĩrenda gwĩkĩra. Ikundi oro ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe nĩo makoretwo makĩrika thĩinĩ wa biacara ĩno ĩrĩa thoko yayo ĩthiĩte na mbere na kwararama mũno makĩria gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ. Karibu tũmũrĩke ciĩgiĩ ũthondeki wa indo ici ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Akenya marahinga mirioni 4.5 mehokaga mawĩra ma moko kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Njemanĩtie na gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia na wa mbere ngenda gũtaũkĩrwo kĩrĩa gĩatũmire mambĩrĩrie wĩra wa gũthondeka indo makĩhũthĩra moko. Ha marĩtwa njĩtagwo Bethi Njeri Chege kuma mwena wa Laikipia taũni itũ ya Nanyuki. Mam, ndĩrenda ũtũhutĩrie hihi ũrĩa kana material iria mũkoragwo mũkĩhũthĩra gũthondeka mĩgeka oro ũndũ ũmwe na thikabu na nginyagia ona kĩndũ gĩgwĩtwo mbagi ici cianyu. Mũno mũno material iria tũhũthagĩra nĩ tũkoragwo na shell tũrutaga kwa mũhĩndĩ ĩrĩa ĩtũheaga the main thing ya gũthondeka carpets, na nĩ tũhũthagĩra pia ngũnia citũ iria cikoragwo tũhũthagĩra gwĩkĩra mĩtu kana gwĩkĩra anything. Ngũnia mũno nĩcio tũhũthagĩra thĩinĩ wa gũthondeka mat citũ kana wonjoria witũ. Ũhoro wa mbagi naguo tũtumaga na nguo ici citũ, material iria ikoragwo itigarĩte. Rĩngĩ nĩ wathiĩ nĩ watumithia gakitenge, nĩ gatigara ga piece kanini ka nguo, ũkona nĩ wega wĩthondekere kabagi kanini ga kũmachithia na thĩinĩ wa nguo yaku. Na mauthi pia no ma kawaida, na mũno mũno tũgũraga ma second hand, na pia no tũkĩhũthagĩra maya mangĩ merũ tũrutaga kwa mũhĩndĩ. Nĩkĩ kĩu gĩatũmire mwĩcirie mũke na rĩciria rĩrĩ mũrĩ ta gĩkundi gĩa atumia mwambĩrĩrie ũndũ ũyũ na mũthiĩ mũtheremete nginya harĩa mũkinyĩte ũmũthĩ? Nĩ ndungata ĩmwe ya Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Nanyuki ũrĩa tũrĩ rungu rwake etagwo Prophet Paul Mwaniki, nĩwe wagĩire na ũguũrĩrio wa kuona nĩ wega akũrie atumia arĩa marĩ kanitha-inĩ na talent iria menacio thĩinĩ wa moko mao, mawĩra ma moko mao. Na rĩrĩa onirio kĩroto kĩu nĩ akĩaririe thĩinĩ wa huduma kana ministry ĩrĩa arĩ, na mũtumia ũmwe ũrĩa ũrĩ nĩwe mũtumia wake etagwo Hilda Paul akĩoya kaũndũ kau akĩrani nako thĩinĩ wa kanitha, agĩkarehe thĩinĩ wa gĩkundi gĩa atumia na akĩ raise alarm ya kuga atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkũria mawĩra maitũ marĩa kana talent citũ iria twĩ nacio thĩinĩ wa moko maitũ, na hau nĩho twambĩrĩirie ũkũria ũyũ witũ wa gũthondeka mats. Mũtaratara wa gũthondeka indo icio ũkoragwo ũhana atĩa, kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ nginyagia kũrĩkĩrĩria? Ũhoro wa gũthondeka kamat kana ga scarf ta kau nĩ no rĩciria, it is part of gwĩciria, kana ũgakorwo na kaũndũ rĩngĩ ũrathire handũ ũracera ũrona kaũndũ kau art and craft inĩ, ũkona nĩ gacoretwo wega, ũgoka nawe ũgaka meditate, ũgageciria, ũgagekĩra thĩinĩ waku, na tondũ wĩna kĩheo kĩa wĩra wa moko maku, ũkona ũkarutithie na moko maku. Wa mbere nĩ tũroraga harĩa tũrarora shell iria tũrathondeka na mauthi macio maitũ, tũkamenya kĩndũ kĩu quality yayo nĩ njega, na quality ĩyo ndĩngĩtũconora thĩinĩ wa marketing, na quality ĩyo mũgũri witũ ndangĩteta nĩ tondũ wayo. So wa mbere nĩ tũroraga quality ya shell ĩrĩa tũragũra, makũnia marĩa tũrahũthĩra, macio pia nĩ tũroraga tondũ tũtingĩgũtũmĩra ikũnia rĩrĩa rĩkũrũ biũ, rĩrĩa tũhũrĩire mbembe nĩrĩo tũracoka tũgoka tũgagũthondekera mat narĩo, aca. Tuoyaga okorwo nĩ ta ikũnia rĩrĩa rĩauma nduka rĩega biũ, tũgagũthondekera mat nayo. Hihi andũ nĩ metĩkĩrĩte kũgũra indo ici mũrathondeka? Ĩĩ nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte biũ tondũ wa mbere nĩ twendetie thĩinĩ wa taũni itũ, tũkenderia nginya maobici maitũ marĩa marĩ taũni. Twĩna maobici fulani ũngĩthiĩ ũkore carpet yumĩte Daughters of Zion, na mũno mũno nginya ona thirikari-inĩ itũ ya kaũntĩ ĩgatũkũria gũtũgũrĩra indo citũ na carpet icio. So market itũ ya thĩinĩ wa Laikipia nĩ tũmĩheanĩte o kũigana na ĩgĩtĩkĩrĩka. Ta rĩu niĩ mũirĩtu wakwa ndathi ndetha market, mũirĩtu wakwa ngũmũtiga agĩtumaga carpet kau kanini ka doormats, tũgateithania nĩgetha onake akũrĩre o hau o hau, tondũ tũramĩtua ĩrĩ o part and parcel ya talent iria marĩ nacio thĩinĩ wa meciria mao kana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Right, na no nyende kũmenya ũhoro wĩgiĩ mwathũkũma mbeca kuma harĩ wendia wa indo ici. Hihi thengia na kuona baita mũkahingia mabataro manyu ma oro mũthenya, nĩ mũhotete gũkorwo mũkĩigithia kuma harĩ baita ĩrĩa mũkoretwo mũkĩandĩkire thĩinĩ wa biacara ĩno? Okay, thĩinĩ wa biacara ĩno ndingiuga hau ng'ang'a kabere hanini. Kwambĩrĩria gwitũ twambĩrĩirie ta gĩkundi kĩa atumia thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ witũ, na nĩ twambĩrĩirie gũ save 20 bob, na thĩinĩ wa ciringi icio 20 nĩcio cihotete gũtũgũrithia material iria ciarĩ cia first product, nĩgetha tũhote tũkĩhota gwaka gũthondeka mats, na tũgĩthiĩ na tũgĩciendia. Twathi twaciendia, kabaida kau kanini tũtikarĩaga, nĩ tũhotete gũ save, tũkahota twĩna mĩgũnda itũ as a group, na nĩ tũhotete nginya tũgathomithia ciana citũ, na makĩria mũno mũno tũkona nĩ kega mũno konjorithie kaũndũ kangĩ, tondũ o mũndũ arĩ kĩheo kĩrĩa akoragwo ahetwo. Tũgakorwo na ga seed bed ka mĩtĩ o gũkũ thĩinĩ wa Zion City, kana thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gwitũ twĩna gĩkundi kĩu kĩa mĩtĩ, atĩ thaa ici nĩ ona tũgĩthondekaga carpet nĩ twenda gũtheria nginya bũrũri witũ na environment. Thengiũ mũno maitũ, nĩ wĩra wanyu mwega mũno mũrakĩruta, na gathikabu nĩ goka wega mũno gaka. Asante sana na mũrathimwo na mũkinyĩra hau mũkinyĩire. Thank you. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩonera wĩra mwega mũno ũrarutwo nĩ atumia acio me gĩkundi, na nĩngwĩraga ũngĩona ndũkũhota wĩ waika, nyitanai mwĩke kaũndũ, nĩ mũgũthondeka oro ciringi na nĩ mũkũhota kuona o kĩndũ na mũhote gũtwarithia mũtũrĩre wanyu na mbere. Asante sana. Kuma gũkũ mwena wa Nanyuki, kaunti-inĩ ya Laikipia, ngwĩraga ndĩ Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Nĩ ngatho kaheho ũmũthĩ kaĩ ndiraigua. Asante.